Mureru wa itura ria Mwireri gicigo-ini mbunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru uhuragirwo ruhi ni muhurutano wa miti na kuheo muoyo ni munyururuko wa rũĩ rwa Subukia ruria rutwikanitie itura-ini riri. Riri wario ni ucambicũrĩtwo ni wagi wa menyuge ya network amwe aikari guku matimagira irĩma-inĩ mĩtĩ-inĩ ona gwata taũni-inĩ iria ikuhĩrĩirie nĩguo kũhota kwaranĩria na arĩa marĩ kũraya na mũciĩ. Niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mwena wa CHV na nĩ tũthiaga ground nĩ tondũ wa gũtũma maũndũ maingĩ sigino na andũ. Ũguo rĩrĩa tũrathiĩ household kũihũria na kũmoya ndathiũrũrũka Mwireri yothe nĩ ngoragwo na thĩna mũingĩ tondũ ndoyaga datas ngabũcwo gũthiĩ kũndũ kũnene mũno nĩgetha ngacaini nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ kwa thirikari. Ona mathĩna ona mũndũ angĩbatara nĩ kũhũrĩra mũndũ thimũ no ũthire ũgacarĩrĩrie harĩa ũngĩthiĩ karĩma-inĩ nĩgetha ũhote kwaranĩria na mũndũ ũrĩa mwenda kwaciriana nake. Nĩ ndeto ĩtũmĩte itũra rĩrĩ gũikara rĩrĩ rĩtukĩrĩre na gũtigwo na thutha kĩũthii wa na mbere. Koragwo na thĩna wa network ĩrĩa tũkwaria na ciana citũ. Rĩu angĩkorwo nĩ ũndũ ũrĩa tũkwendaga kwaria nao ona ageria gũcangacanga harĩa ũngĩoya no gũtinia aratinia. Tũkũhoya atongoria aitũ arĩa twacagũrire tũmendete haha network meyumĩrie na mahote gũtwĩkĩrĩra either booster. Ona mbeca nĩ itumagwo thimũ-inĩ nĩ ciana ciakwa nganina ota nginya ngaumagara nĩguo ngamenya ndĩna mbia na rĩngĩ ngũtũmagĩrwo cia mũrimũ ngekora ndirathiĩ kiriniki ndirathiĩ thibitarĩ na mbeca cia thimũ-inĩ. Kumana na thĩna ũyũ aikari aya maugĩte marĩ na kĩeya merutĩire o ene kũheana kũrĩ kambuni cia ũkinyanĩria wa thimũ iria irĩ na wendi wa kũmakũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Twagĩa na mũrwaru tũkorwo na thĩna mũingĩ mũno nĩgetha tumĩre itũra rĩngĩ rĩtagwo Kĩhoto nĩkuo tuonaga network. Ũguo itũra rĩa itũ rĩtagwo ona kũngĩgĩa na thĩna wa mwaki tũgathiĩ gwetha ngari iria citagwo thima mwaki tũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Ngoro nĩ ta gũkũ nĩ ta harĩa njikaraga gũthiĩ kũhũra thimũ thiaga mita 500 kuma gwakwa rĩngĩ nĩ ũtukũ nĩ thaa 8 cia ũtukũ tũkĩracuria ũgakorwo wĩ kũraihu mũno ũgĩkona network nĩ thĩna mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma itũra rĩa Mwireri Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.